Imwe kwa imwe aikari ituura ria Muthuure ni matwaranire nginya nyumbaini kuria mwiri wa mutumia umwe urerikana gukorwo uthikiitwo rungu rwa uriri wa muruwe. Muruwe ucio arekwirwo gukorwo niwe woragire nyina kiumia kimwe githiru na kumuthika rungu rwa uriri wake. Thutha ucio no arerikana ati ni ageririe gucina nyumba yao niguo kumbika uira. Kurerikana ati kiumia kimwe githiru kwari na mathiko ma mundu wa nyumba iyo, no nyina wa mwanake uyu ndathire mathiko mau na ona ahurirwo thimu ndamioyaga na muthia wa uhoro ikihora. Hindi iyo nirio ari a mutumia ucio mambiriirio thuthuria na nirio mwanake uyu urekwirwo kuuraga nyina etikirire kuga ati niwe watabanirie giko kiu. Sasa dakika ya mwisho saa ile wamechimba huko kwake wakapata hiyo mwili, ndio walimwambia, ndio aliambia askari vile ilifanyika. Riu afitha borithi aria magwikinyitie giikaro-ini kiu metereire watho wa igoti niguo mathikurie mwiri ucio. Guthikuria kwa mwiri ucio nikuo gugutua cira kana mwanake ucio niwe woragire nyina na kumuthika. Ngiribotera Inooro TV, Getwo Karo Kinyugo Mwaura.